Nĩ thothaitĩ ya kahũa ya gĩkanda ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ĩkinyithithania ithĩi cia Gĩcatha, Kangosho na Ndaro-inĩ, na ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩramenyekana thĩ ng'ima kumana na gũkorwo na kahũa karĩa kega mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩguo gũtaũkĩrwo nĩ kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria wagĩrĩru wa maciaro kuma kũrĩ arĩmi a kahũa a gĩkanda, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩthĩ gĩkĩ Mũkuha Wachira agatarĩria ũrĩa mathondekaga kahũa kao. Kahũa nĩguo gatuĩke nĩ kega, kĩrĩa twĩkagĩra mũno nĩ mũgũnda, gũthondeka kahũa, gwĩkĩra kĩrĩa kagĩrĩire, nĩ thumu, bataraitha na ndawa, na gũtuĩka kahũa kau nĩ karutirwo nako kũringana program ya COVID Research Institute, program ya ũrĩa matũhete tũbatiĩ gũthondeka kahũa, tũgatwara nako. To kahũa tugakoretwo kagĩrĩire, no nĩ nginyagia umithio ũrĩa arĩmi maramũkĩra, rĩu arĩmi matiganĩte magakorwo macenjerio mĩtũrĩre yao nĩ itina ciao cia kahũa. Last year kana season iyo tũrarĩire kahũa, tũrarĩ na andũ 8 marakĩrĩte, mararĩ na kilo kuma 10,000 and above, na tugĩte na rate ya 103, tũkona nĩ tũrathondekire milionea 8 thĩinĩ wa gĩkanda. Na hihi gĩthĩi gĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩruta maciaro ma mũigana ũrĩkũ? Average tũtuaga kilo milioni 2 factory icio 3, no ĩrĩa twatuĩte kahũa kaingĩ 2013-2014 twatuĩte kilo milioni 3 na 800,000. Rĩu nĩ tũkĩte na program, our target kana ũrĩa tũrorete twĩkinya mwaka wa 2020 tũkorwo tũgĩtua kuma kilo milioni 3 nginya milioni 9. Nĩguo gũtigĩrĩra ikĩro cia kahũa nĩ cia kĩrathi kĩa igũrũ, rũgamĩrĩri wa thothaitĩ ĩno ũgatigĩrĩra nĩ waramata nginyagia ũrĩmi ĩmwe kwa ĩmwe. Ithuĩ nĩguo tũmenye mũrĩmi ndanathũkia quality ya kahũa kuma mũgũnda, nĩ twandĩkĩte mũndũ gwĩtwo agronomist. Ũcio nĩ wa gũcerera mũrĩmi mũgũnda o mũthenya agakorwo agĩhiũrũka mũgũnda. Kerĩ, nĩ tuoete ikinya kĩrĩa kahũa gĩothe kabataraga nĩ ndawa, nĩ bataraitha, ona thumu wa ng'ombe na mbũri, rĩu nĩ tũramahe nĩguo at least kahũa ũrĩa gekũhũna mũgũnda nĩguo quality ĩrĩ njega. Kumana na kũmaĩrĩria kwa arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ĩno, arĩa nginyagia matiganĩirie ũrĩmi ũkaimana, Mũkuha ndangĩaga kiugo gĩa kũmera. No umane atĩ ũrĩmi wa kahũa ti mũritũ. Mũrĩmi nĩ ekĩre meciria-inĩ make kahũa no kamũhe mbeca. Na ingĩra mũrĩmi agĩka mathabu, itina ciake iria nacio, atare gĩtina nĩ kĩamũhe kilo 10, acoke atare rate ĩrĩa ĩrarĩho on average. Area kũrĩa kahũa kararĩho wega, we one mbeca iria angĩona. Acoka mũgũnda nĩ atige kuga karitũ, tondũ kahũa wagekĩra kĩrĩa kagĩrĩire, no mwaka ũmwe kahũa gacoke raini na ambĩrĩria gũtua na gakũhe mbeca. Nĩguo gũtigĩrĩra ũrĩmi ũyũ nĩ warũmbũyanio naguo, ihoya kũrĩ thirikari nĩ ĩteithĩrĩrie makĩria harĩ kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ guothe bũrũri-inĩ. Kumana na ũthuthuria wa honge cia kahũa thĩinĩ wa thĩ, gĩthĩi gĩkĩ gĩa gĩkanda nĩkĩo gĩkoretwo gĩkĩruta kahũa karĩa kega mũno thĩinĩ wa thĩ, naguo Akenya makorio kũhĩmbĩria mũtugo wa kũnyuaga kahũa, nĩamu nĩ gĩcunjĩ gĩa 2 tu harĩ 100 gĩa kahũa karĩa karutagwo gũkũ bũrũri-inĩ gakoragwo gakĩendio gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa gĩkanda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.